Uma muthenya wa mwanya kuri aikari a itura ria Gatura mwena wa Gatanga thutha wao kugunĩka na urigitani utari marihi kuma kuri munyoteri wa giturwa kiao Governor Jamlek Kamau. Twina gikeno muno Jamlek muthenya wa muthe ni undu wa motungata macio utureheire na andu a Gatura ni akenu muno ni undu wa maundu macio mothe na ni meyumiritie kwa wingi muno ni murakiona haha uria andu mahana. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno atumia nĩo mateithĩkire hanene kuona nĩ magĩire na mĩeke ya gũthũrimwo kansa ya njĩra ya ũciari o gwata kansa ya nyondo. Nĩ tuongereire ũhoro wa kũrora kansa ya cervical cancer. Nĩ tondũ kansa ĩngĩhota kũnyitwo tene mũndũ ũcio no atũre na maũndũ maya tureka nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũreherwo matibabu ma bure nĩ tondũ Jamlek Kamau nĩ atwĩcirĩtie meciria mega magũtũrehere ndawa. Jamlek akĩranĩra kũiga ũgima mwega wa mwĩrĩ mbere ya maũndũ mothe ũrĩmi o gwata mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Maya nĩmo maũndũ marĩa twenda kuonia andũ a kaunti ya Murang'a atĩ tũngĩhota kũnyitana ithuothe na tũhũthĩre mbeca ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa kaunti itũ ya Murang'a. Na niĩ ndĩ na ũmatũra gĩtĩ mweri wa kanana kĩa gavana Jamũtuĩka gavana uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a tũgathondeka maũndũ mothe makorwo me sawa. Mwena-inĩ wao aikari nĩ macakaire kumana na namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ morĩire ũnyui-inĩ wa njohi njũragani vangi na ndawa cia kũrebia gũkũ arĩmi makĩhoya kũrũmbũiya ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao. Matũrĩte marĩ arwaru makaga mũndũ ũngĩmarora na ritho rĩa tha no tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku aramatũmĩra Jamlek Kamau nĩ ũndũ Ngai ndarĩ njĩra tangĩgera nĩgetha Murang'a itũ na kana Gatanga itũ twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gatura Health Center tũteithĩke nĩgetha mũndũ wanaga rĩngĩ ona teni ya kũgũra ndawa tondũ andũ arĩa aingĩ megũkũ marutaga wĩra wĩtagwo hand to mouth. Angĩũka oe rĩu gĩtĩ gĩkĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna changes nene mũno tondũ tarĩu famĩlĩ nyingĩ nĩ ciremereirwo nginya nĩ ũhoro wa ũtungata wa thibitarĩ na aciari ao makarimo nĩ kũmatungata tondũ thirikari ĩkoretwo ho nĩ yaregire kandi cia NSSF irute wĩra yakorwo ndũrĩhagĩra ũrekora ũrerwo wambe ũthiĩ ũrĩhĩre nĩgetha ũthiĩ ũthondekwo no nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno wa Jamlek okĩte akiuga ũthondekwo hatarĩ marĩhi. Jamlek ndarĩ aranĩrĩra kĩama kĩrĩa kũhũranĩra gĩtĩ kĩa gavana wa Murang'a nakĩo gũkũ agĩtanywo gwĩka ũguo ica ikuhĩ kuona kahinda no karakundera. Ngwenda kũria andũ aitũ othe a kaunti ya Murang'a na nĩ njugaga maita maingĩ na to kaunti ya Murang'a nĩ Akenya othe mumenye gũtirĩ mũndũ ũtendete mũteti ũyũ kana ũyũ na angĩkorwo we wendete mũteti ũyũ rĩ oya kura ũgathure mũndũ ũcio koya kura rĩ nĩ gũthura ũcio tarenda. Kuma gũkũ Gatura gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti ya Murang'a wakĩigua kamũhũa nginyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.